ndagĩtarĩ no nginya kĩgĩre nginya arĩa arwaru gĩtigũi tu angĩkorwo we ũgĩtua nĩ kũrũgama ndũnyitagwo ũguo oya guoko gwako na igũrũ wĩre mwathani nĩ wega ĩra Ngai nĩ wega mwĩre amũhonie asante reke tũgeithie tũkaigue thĩna wake Mariaza mwathani amacio yarũgamĩte rĩu mũrekie rĩu good thank you ndamũgeithia rĩu Mariaza amari kwa gĩtagwo Mũriũki wa mũirĩtu ũrĩa haha ũrĩa wĩtwo Regina ũcio nĩ mami witũ ona akorwo ndĩithe reke njuge mũirĩtu ũyũ harĩa ndutĩte rĩ nĩhanene na to kũina ndaĩra ya kũina nĩanyitagĩra nginya andũ arĩa marĩ marĩ niĩ ndĩ mũira wa ũndũ ũcio nĩ tondũ nyumĩte gathabarĩ karaihu mĩaka 15 akĩihũrĩra twana twake ndani ya ngoroba ũndũ ũcio ti Ngai ũndũ ta ũcio no woneke ũtarĩ Ngai ũtingĩathĩka niĩ ngauga mwana witũ Ngai akũrathime nĩ tondũ arĩa ũrutĩrĩrio ndiũĩ ũratĩkĩire kanyũmba ũracoka ũrathima andũ maĩ oe ona kĩrĩa ndugaga nakĩo ndugaga na kĩria nakĩ na nĩyo menyaga kũrĩa kuma na kĩrĩa ndĩaga nowe Ngai tũrakũrathima ona rĩrĩa ndumaga gũtumanĩra Ngai ũrĩũkaga na ũtheru wake akamĩeheria ndũkanemoke Regina witũ na niĩ tũkariganĩrwo nĩ harĩa ũndutĩte ona twathingũra no ngaugũra na no ngandaũrio na harĩa na nĩ ũgũthiĩ kũraihu njoke nĩmũcokerie ngatho mũno ona ũndũ ũrĩa wangeria niĩ nĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo Mpendwa na nĩ kwĩhoya rĩmwe tu niĩ gĩgae nĩngwendete na ngoro yakwa yothe na rĩu nĩ ũndũ wa imĩji ĩrĩa njĩkĩraga kĩo meciria-inĩ makwa nĩ andũ ngĩcemania ndingiuga Mpendwa ngũkwĩhoya ihoya rĩmwe tu ndĩnyihĩtie biũ atĩ no nyende gũtigĩrĩra TV ona ngoni kabisa nĩgetha ntiga gwĩkĩra imĩji ĩyo ĩhamwe na iriaga ngakĩmwĩonagira harĩa na ndiekĩra nĩ kũigua atĩ karangwa mwaya nĩyo ndiciragia atĩatiano na ngaragia juu na mũthuthuria ũkĩnyendete mũno ũgwĩtwo Kĩria ndamuonera haha Regina witũ Ngai twakwenda atĩ no ũnderete kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngaikara nginya mbere ya atongoria na ngaragia juu na mũthuri ũkĩnyendete mũno ũgwĩtwo James ndimũĩ nĩ ndamuona rĩu ndĩrarĩte ndĩmwagera igũrũ andũ ake ndaigua kamenya-inĩ ũrĩa maragia rĩ atĩ ngagũcia hana atĩa rĩ ndĩmĩroragĩra harĩa rĩu ndĩmwendete mũno no no ndĩmũhoya ũndũ ũmwe aini mũnyitanĩre ũguo mũkorwo mũnyitanĩte ihinda rĩtarĩ kũraihu mũrĩkorwo mwena uge bũrũri-inĩ ũyũ ona thirikari-inĩ na mũngĩenda gwĩtĩkia hĩndĩ ya ũteti yakinya rĩ nĩkĩo gĩtũmaga ateti mamwe tondũ mamenyaga mũno kĩndũ mũngĩigĩrĩra mwĩnachĩa to mũrĩ arũmĩrĩri aingĩ ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na harĩa mũrĩgeraga ngaigua no mũrangira Regina witũ harĩa hothe ũrĩkinyithagia magũrũ maku Ngai arotemanĩkĩra na gwĩke wega we na twana twaku na nyũmba yaku ndĩkaga mũgate Ngai arokorwo na ngĩũka ngiuga ndĩnyuma ũguo Bishop nĩndakũgeithia nĩ biũ niĩ ndataha maguta ndakwĩrũkane maguta na TV ĩyo tũnyitanĩire na andũ aya nĩ gũka nĩtwamĩgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen. Haya andũ aini nĩ marakũrathima mũthuri nyita haya na Bishop nake no akũrora thank you. Ĩwega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo no ngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ciĩko
cia kuiga tumukaririkano amaithana maku mahutie Ngai. Maundu maya Regina, uyu ni muthithu tuigaga kwa Ngai, na Ngai witu ti muria nguru. Mutikaheneke, ndanyururagio. Kiria mundu ahandaga niki agethaga. Muthuri ucio ti kwandikirwo akwandikirwo uria ekuga auga kuma ngoro-ini yake. Ndanateithio tondu ni turoka guku, arateithĩtio mbere. Onawe nĩ kwenda gũkwĩra nĩ kũrauga nĩ kũhũte, ndondu haha niĩ ndingĩaga kuga ũguo tondũ ndikwaria hĩndĩ ĩngĩ. No gũkorwo gũkũ hena mũndũ ũigĩte mbembe ikũmbĩ rĩkaihũra. Ndikana mũraigua hena mũndũ ona kũngĩhingwo ta ũrĩa kũrahingĩtwo bũrũri ndangĩkoima kũgũra irio tondũ gwake nĩ kũihũre. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa, ũtanamba kuorota thirikari, ũtanamba kuorota arĩa ũrona ta mena igweta, onawe roraga ũcio mũriganĩtie, roraga ũcio mũriganĩtie.